Kamiti ya kigina ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga niyo yatemanirie ndereti ya gwetha kigina kiu gia ciringi mirioni 52 iria ciabatie kuhuthirwo kuriha aturi a migunda niguo mathurime mugunda wa eka 17,000 wa South Ngariama uria ukoragwo na andu 8,200 kuria gutuire ngucanio ya wigwatiri wa migunda uria ona wanacungiriria ngero na njuragano. Ndereti ino yacokire ikihetukio ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga, no riu commission ya kuhurana na ungumania EACC nirutite watho ikienda ma MCA kenda aingĩ ao maria kamiti iyo ya kigina mekinyie mbere ya wabici cia EACC kaunti-ini ya Nyeri gucokia ciuria ciegie itacukia riri. No kuringana na riboti ya bunge ya Kirinyaga ya Jumatatu hetuku tariki 12, bunge iyo yathite ma MCA kana afitha o wothe wa kaunti iyo matigatie watho ucio wa EACC. Bunge iyo yugite matua ma bunge ni magitire ni watho na EACC ndiri na hinya o wothe wa kuingirira mawira ma bunge. Irauga ati ma MCA ota a bunge-ini ya kibũrũri kana Senate ni agitire ni watho riria mekwaria mari cikaro-ini cia bunge na ona matingikinyio igoti-ini ni undu wa miario maririe mari cikaro-ini cia bunge. Riu bunge iyo yugite mawakiri ayo ni maratetia ikinya riu ria EACC ikiuga ndereti iyo yahetukirio ni bunge yothe no ti ma MCA acio kenda aika na uguo matibatie gwitwo macokie ciuria ciegemaine na itua ria bunge. Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Ikiuga gutire MCA kana muruti wira o wothe wa bunge iyo ya Kirinyaga ugwikinyia mbere ya EACC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.